Yari ni mundu ngate muthuri wake riria arathie gukinya gatiritiri amuhinguraga kanyu akamutwira matatu. Muthuri hana akiamba. Maundu maria ndiguagira office yakwa ri. Andu magira mutumia ule waturia ati muthuri wake atarorite ataroga thurwari ciake gatagati. Ati ndo kuingirira hau gatagati ga thurwari. Riu ucio atiriri arathie kuhana ta arathie gukinya gatiritiri amuhinguraga kanyu akamwika. What is the craziest thing that you have had kana wana we wana igua? Wana igua tatwire iko na comment section twandikire message tuigue. Ukaigua but people are going through a hard time. Gokuja. Ena mundu ngina ake ne gwitwo itagwo. Wena aria maitaga ona kwi muthuri nigetha akinya gatiritiri akaigua guita kana kumuhura iko. Ona ukiri nginya andu marumitwo guku. Akaigua sama nginya murio nginya kiaga karuma. Na angiarikia nginya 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 makamea. Eni. Uriri. Oi bila kiuga. Ako se akorwo akiharu. Ande be maundu maingi. Iguru twakinya tuli andogu. Bagus. Padahal kan dia muthenya ucio. Abete kuiga atiriri na riguthikire hena mundu wikite ga TikTok atiriri tindu wega gwikia muthuri karaitira hindi amurora na kimwiri akia kunegeta ki adirikania wanengerire thimu guthoma ati karuta thomera ndagitari uguo ndia menya niki ndirathoma ni wega gwikia muthuri karaitira akeja ndegeta ki Imagine as a lot of back have those are the crazy any crazy sex styles. Yes. Thank you. Nataka gucokeria ngatho season ino ya Valentine andu metagwo phone praise. Yes. Mena maraiga ndugetikira guthi kuona mwendo waku ro uguo moko mathini. Uthie na umugurire gathimu kega kahoretwo na njira njega. Na ndimendete tondu riri. Phone place. Phone place. Phone place Kenya John ni murata wa. Dimu ciaku ciothe uguraga phone place. Dimu ciakwa ciothe nguraga phone place. They are very convenient. Wambe giteo tukiumite okuraihu nao tondu nani ni ma customer nani ni andu tu supportanaga. Taru ino ri ni S24 Ultra. Ni ndatwarire John S23. Gitrade in. Before S23 ndari na S20 aturaga ni tradeagira kogo thimu ino ri ndaigua ni anogia thianga mwira njenjaniria kiria arangenirie ni riri ino ya kambuni ati kambuni no cindie ku ati ugathi ukamwira atiri ni John ndenda thimu twendie mwanengera ri ukatarirwo ukarihaga kahora after a certain period of time kambuni yaku ndigukwama ni wira tondu ni ndagitwo ni call center field ndiroire thimu nyingi umurihagio kahora ni maririri magenagia to makoma adjustite na kwi murimi munini murimi munene ana turiripa mdogo no uthi uri hagio kahora ungienda ku upgrade te no guiga no uthi na S24 na S25 iriri cover Isito accessories. Accessories icio the ci hau uguo. Ona thimu ino ingithii thuke ringi ni thukite earpiece, mouthpiece na kana ni abatara diagnosis kiu ni githungu. Wathi gwa phone praise twina kindu gitagwo phone care. Thibitari ya thimu ni gwa phone praise na season ino ya Valentine tia gwitikira guikara ro uguo thie mwendo waku mucugurikire no mutware gwa phone praise egire kindu na makoro kuria Bazaar House first floor ni ukumakora kuguo Moi Avenue ni ukumakora nawe ogire kiho phone praise ni kila kitu they ni wa season ino yo client wao ni uyu na ndi client wao na ni jo ndingimonoje ni motete kwa mukita testimony na tukwira phone praise marakwira happy Valentine. Thank you ndakugeithia murori wakwa njoke
kunyita ogani thiino wa tabaraitu ya muthenya umuthi na ngwire happy valentine kwa ndura mendanite mundu ina wendo mundu uraigwa ni endetwo mundu wigi kwendana mundu wigu smuchana hena mundu igire hena mundu igire you know hey ndibere ututhomithio horo wigi how to kiss ti kumoja ndio kagonia kiririkana horo ngani muruto mwega muno tondu you know maundu mamwe sometimes kwiragwo trikimenyaga kierwo na andu ingi muno metua ni moi no matiwe happy Valentine's Day. Sati yaka ni ga cotton. Ni ga cotton. Ni ka mundu abati ukira thurwarite eno. Eni irahihia. A cotton. Yes. Bewe na ke gold dish. Ni kiria niguo ndiraigua. Ni kiundu kiria gikuo. Ni mwanyenyo. Ani ndauga ndigwikira ready. No ndigwikira ready. Gwikara ona ka bright. Arumere tufati gwikira black. You know we should twikira black na white. O mutikwenda gwikira ready. Tutikagira red arume. Na ni mwende thurwali cia ready by the way. Kwina andu menda thurwali cia ready but ni probably nini nyendete white. Nona gathira reka hoiti kwanja gakorwo kena mareithi ken taga see me through gai you can hack it by the way arume you sometimes read arume no agushagiririo ni riri when the package is unveiled ni communicator mono ni hakoragwo na pleasure ukikurukia ukiruta thurwali yo we mwene kwina andu matuikaga mangende excited mundu akorwo atari no ni kuri mundu me oe ukenagio ni kuruta ku ni igongona ritheru wanyita and you know mundu me obeto ni tondu ariri mundu me erito arire kindu kiria athigineire okay so sometimes ona kuohora uguo kuohora kugiika na mbure ikoragwo riri irio part ya love making ukagia no guo kohoro uguo ukoka wohorete ukona mundu akigathia kaigwa wega muno gathirari ukanyita ukaharurukio uguo lewa jokia ku Happy Valentine's Day. You know sometimes you know there is utikindu kiega muno ta riri ta mundu mekuona mutumia mutheru togo ndiga you know a white panty e communicate already we mutheru then uroso gukorwo ni uranunga wega kwina riri kwina teka nyungire Wanita, you know me na atiriri, you know sometimes you know atiriri. Ngitumira na atiriri na ginya ongira ginya even kissing go undu go kiss ndo mundu murahuhia riera. You know ena kiundu mundu iguaga githeru. Mutumia riu. Riu ucio niguo thingu. Ndika ni utwika kwa muthuri hende umisaga mwendwa waku mihomo yake ugaga. Heka undu igua na keno ginya akorwe mutheru. Of course. Nikende akora atiri mundu ucio akorwo mutheru akorwo ekirito nogo ni ena itagwate eno ikabra rigi kamachi na gathurwari wanyita na tigithurwari kiraka bandi na yothe ali Vasco da Gama tige pampa nikiratigia riri ndinoneka cie theru ciake maguta wewe tondu hata wekiraga G-string yo soke to hakite you know kindu kiu uguo you know it is amazing it is a man undu yo niguo no theru wanyita on in fact it is not even about makeup na kitu ya mutumia gutire mutumia mucongi ona ndukanero ni mundu wi mucongi urabatara ro gwithamba winywe mai wenywa mai ukorwo wi sawa no ukorwo kinunga wega ndakwira mwenye ucio ni mwega muno iu twanjiriria ndeto ku no anyita ruhinde utheru ucio ri menye utheru ucio ni uco contribute ga riri ugucagiria mundu miongone akihora kabrana haho uguo hindi ni kota gukundara wega ne ukunyonya to ne ona mwiri ni mwega muno you know it is an amazing thing na wiri athuri maithe mongage nyondo no imaigwa maticiongaga matiracionga na no amenya mutumia no aitetu ni undu wa kuongo nyondo tu oguo tu kuregera ro hau no na ke muongere ndukimonie muongere ya ndu ndu ngwenda kwira tatumia maranjiriria ndi mwire atiriri uririkane ni post radio station ya radio racia tondu na wekaga tare station ya racia athi kuongane ogore mundu ro garathi agekira ndu miguo ginya kaigua ruo kana kuongataga saungu take your time
nerves iria twiragwo ni ndagitari nyathi uri the jungula ri ithiete haha he nerves cikoragwo ci connected haha mutumia nia nginya ndaita matu mundu ni mwaganu ndiramenya mata macio maithoko negwiciria wendo tutire nawe no ndi hapa kwa show ngude to mai kindu giki twaheirwo ri ni kindu githeru muthuri nyondo na haha take your time gutiri na handu muratengerania ino tiriri riri ni atwatengera ukanengera kamutu ino ni marathon just enda pole na ni twendete kuhutio twarikania mutumia ndaga attention, affection, appreciation hutia no appreciate ciero icio ucihutie uhutie arungu thutha wa iru haha hevivi iru-ini ha thutha tiga ihenya horera ihenya rĩa mũthuri kwengea mzigo ni yako yes na ithu tachapa ilale ithu tukenagio uririkana ithu tutiakenagio ni muno ta uria wani appreciate before koguo no kinye orgasm na njira ya gukuhutia actually muthuri please itikagira itwambe tugakinya mutari muraingira hutie nginya njite utari uraingira ukiingira riu ni turatwarana ndegia keri we ukiambia kia mbere to nawe kia mbere gukaga kaumite kathiite ugo ni kwatiriri ni turabatara maguta maria makuma ukamoya mundu twina massage oil yes massage massage ukahutia niki physical touch niri kaundu na nikio ngai ambite ukagia the 5 senses tukona 5 senses ya mbere ni touch mutumia ni endete kuhutio mutumia ni endete kuhehererwo tu maundu haha taria matu hau wiki uguo coke wiki karo uguo gutukana wiki na rurimi take your time horia kamera icio ndainuka it is so sweet na guku no guku uguo wiki njwiri-ini uguo wetukite guku ngai na utakwihura coki nginya Sam ni ahoro wetigeria oro nawe ndirahurithia andu coku guku ni ana Sam akihurirwo ri coki so timotito wikani take time for appreciation ko appreciate na affection umenye ithu twi more of affectionate beings ugo tu we feel so appreciated tuona unduri na mahenya actually gitio kiria ungihe mutumia ni kumuria ndoi na ihenya ona ni twiri tutu nyonaga bless woko kageigwo kanismuchi haho akanyita uguo akaigwa wega yes kendete ndadiwa ukakamuhutia guku nderu akaigwa appreciated na kana kaguo no gakomehana gacoge because that is what we are so please tiga ihenya please etikira itu ututwarithia kahora na tikuhithio raithia tike you are just murigo ni waku utindikio kahora yes na haria urathire ni kirere tutirainiro ni Sara ke yoro waku gacumbiri riu hau ni gacumbiri hau riu Jesu hau gacumbiri ni kana na hau uratengera ambe wambate kirima kahora kirima kiambata guo kahora ni getho kinye gacumbiri Valentine tabomere mageithie haya ndema ugurukire tayo abageithie mwiroreri wa show ya Ngui wa Karanja MCTV thank you muno ni tondu wa wendo waku thank you muno ni tondu wa guikara hana ithuĩ na ndirenda gukwira happy Valentines February 2026 ni akinya muthenya wa wendo na tukoragwo tu ucio niguo fatie gukorwo wa wendo ni kiura kindoro uguo niguo utumaga ni wa guturirikania you know uhoro ucio na ko ndeiguire mundu ungi uraugire Valentines yo na ndire Biblia-ini well happy Valentines to you and uigue wendekete wiyende na twihaha nigetha twariririe uhoro wa kwendana na kuiguithania wega ihinda rĩrĩa Valentines itagwo Karo your health coach kana tata wa murio na ngora
ngoragwo ngirora maundu ma kimerera maria maturigicĩirie uria tungimahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ ngĩruta wĩra na kambuni ĩtagwo Rejuvenating Nature's Beam kana R&B kuria ũkaga ũgakora tũmaguta twega twa kwĩhaka ga slime girl ga gũtenderia mũtumia gathitima ka mũthuri kuongerera hinya gagacoka gagũteithia kwĩyenda na kwĩĩtĩkĩra igũrũ rĩa macio nĩ njaragia ũhoro wa sexual and reproductive health gũkũ twĩna mama wa mũrĩo so karibu sana happy Valentine. Yes. You know Valentine na we no uga atiriri before no tambitie wendo kuri mundu uri ungiri wabati kwiyenda we mwenyewe. Of course tondu ngikira ona Ngai agitugia atiri enda mundu ucio ungi toria we wiyendete koguo ni kuga korwo ndwiyendete ndukunyenda no ngikienda mundu atia ucio ungi we uteyendete I mean ingihota gukwira nyua mai maya ngwire maya ni mai mandimu na tuge ndirona ngumenya ate ni mai mandimu na ndareherwo na gikombe uguo ni tondu ni njui wendo niki so nigetha hote kumenya uria ngugi anginyenda tondu ni nawe tutiendanite na twendanite makiria ma miaka riu turoretie twendi by the way turorete twendi no ni twakimenyanite nayo na mbere ya Kagoni. Yes Kagoni Jimmy haya yes koguo ni ndimo we Kagoni ni waigua ni mbere yaku twamenyanite nawe mbere ya na Kagoni. Wow, interesting. Yes so ni kwenda na wendo ucio ukurite niki ni tondu ni ukinya twakimenyanie nawe nginya nyina mbere ya nyina Breso haya torumenya atiriri twamenyanite nawe miaka ta 10 mbere. Wow, by the way na how come ndiokire uhiki waku by the way anyway not turi ari wendo uyu nigetha uikare ri wendo nigetha uture ni kuthomana ni kurora tuororete no kamenya uria nyendete kwendwo na ningamenya uria wendete kwendwo tukenda no so korwo ndikuonete ko ndiendete nguoni uria nyendete kwendwo na wendo ngimenya uria ukunyenda unginyenda uria we gwiciragia wendo ri nakio ni kindu kimwe couples mena thina muingi muno ni tondu we wendaga mwenzako uria we wiciragia ubatie kwendwo na no korwo our love languages are totally different ruko na mutumia augaga muthuri mo agoka akonjire ati karo katumia mendaga ate niki itamunete no ko mutumia ucio ndarabataraga mbeca arabatara tu time yaku kana abatara munyite he ungiura aranjirie atiriri ena miaka irorete 5 atari akiso ni muthuri wake nikime by the way do you know nani weka wega kuhingura that conversation. It is discussed that married people do not kiss. Why? You know, they don't kiss. Ne sure mundu agakoma. And you know, in fact, statistics yonanatie gicunje kia 90 hari igana kia andũ arĩa mahikanĩtie they don't kiss. Inyuĩ mũhikanĩtie atwĩragia atiriri to no tukorwo tutekumenya andũ magaga kiss niki. Na mũkiona nĩ mwakisaga. Yes. Na rafu maga go kiss kana ko affectionate ri koguo ni kwira mundu garuruka gamaguru wega so tumia ni kuga koguo ni kuga tumia matuire iroruha. Yes, they don't andu ngimo ni kuripo maripagwo. Oh, that is very sad tondu riro na muthuri atana ki enjoy tiga guitaita na nikyo ndakuria difference ya muthuri ejaculation na orgasm agakinya handu akaigua ni gatiritiri katangicoka na thutha no he hangi no guitaga tu guita pressure kana pleasure full stop. Stress ile umana siwa ni asita ni arikia ni akoma na akangorota so ni kuga atiri tondu riri okay to ndenda ku understand niki kingituma andu mani matigire gu kiss na ni makisaga eke tuge no korwo ni better kuri andu aria matakiri magi kiss so ni kuga atiri matigutanagia so affection ni kuonania ni thiru. Yes, affection ni ya mundu utarenda gu kiss ni akonogetie. That's sad. That is what is happening in couples. Couples ni tukubatara mutuhe anja ici na kwana tugite mucamanio mutwire niki kurathie na mbere because I don't understand uria ungikorwo gikomania na mundu murata waku kana muthuri waku kana mutumia waku na gutiri handu murahutaniria up and above penetration ni ikoragwo muico gitiritiri muico wa ohoro gaturu kohoro so mwathiri atia mwakinya gwakorwo ati muratengeria penetration gukira ku affectionate uguo tugucoka tuguteithia atia riu hihi how did I how did na you know kai process ya love making kaririku
twaugire twambagia na meciria o muthuri ona muthuri nigetha kiga giake kirugame no makabe meciria agie na mewigwi tusitaga sexual desires ukorwo wiciri ungikorwo ati guikarite o gwa tukiga kiarugama kana ni possible it is not possible he kindu gia trigger he kanyamu ona korwo he kindu tukiahitukira akiri-ini gia trigger so kwina mundu wothe ambagia na sexual desires cianjagia hau hakiri-ini na ngoro-ini maita maingi atumia matwanjagia ngoro-ini tugacoka tugatwara hakiri-ini no muthuri ni anjagia na hakiri akagerera mwiri na akona munyaka gagithie ngoro athuri maita maingi mutikinyagia ngoro-ini ha ngoro hatikinyaga ngona hakinya ngoro menye hau ni wihotanire so no maka uko na sexual desires mewiwi macio magia na mewigire the brain sends messages to all the necessary body parts release hormones iria cirabatara kureleasewo so ni messages cia tumwo hakiri ni ciauga wow na ndireriria uhoro uyu na cio hakiri ciera thyroid na liver na kuria guothe hormones ici ciumaga testosterone ya batira nigetha yuke hariririe kiga kirugame estrogen ha mutumia ya batira nigetha atendere progesterone yani mutumia agakorwo mutumia ucio ni ahariririo ni hakini ni mwiri riu hau ni hori uiguaga kiga ni kiarugama mutumia guku ni kwanjia kuhura nyondo ni ciatuika tender maitho ni manjia gutuika riu mwiri ni waigua uria hakiri cikugite riu hau ni ho the love making yanjagiriria no ndungikiuga ati woka ni nyuma toro wanjira nugo guthia maita maingi okira aruruka koguo ndunahaririria wega koguo ndugeterere ngoro ndi mutenderu ndugeterere ngoro na kindu ndugeterere uguka tu tinda hau ugiterema ugithinga ona angigia kiroru ho nawe no ukugia tukugia kiroru haturi aya turi eri so tucoke yanjagiriria kuraihu gukira nikio ndauga physical intimacy ino ya kuingirana ikoragwo i muico wa uhoro tikiambiriria kiohoro so muthuri we urathie kwenda kwambiriria na kimuico ri you are being unfair to yourself and to the woman so andu ake mataikiambia ku discover njira ngurani cia kuonana kimwiri na no mwaka wambe umenya atiriri mundu uyu taru no andu ingi mauga ni kuboana maboanire thini wa kihiko no ni tondu tuti wambere he mutumia wahikire atuire eriririe gukahika na hika akinyire akiuga ni ndakinya na ni muico wakwa na gitinika pa na gitwa ndikerora wega ndikeyenda ndigekira nguo xx ringira ndekaga there is no effort nake muthuri akauga ni ribira wakwa ni ucaria mbeca koguo ni ndenda nginye ndinogore actually reke tucenje urira reciria ihiko-ini nyingi athuri matikoragwo magikoma na mutumia makoma makinogora ni pressure itawate ni pressure mararuta oka kwinogora oka kwinogora tu so angikona kwenda kwinogora thie gym kana kundu kungi so andu ni matigire ni tutigaga ni tukinyaga handu andu magakinya handu ta mamenyera no gatiga ku ukariganirwo mundu ogwo ndirakura ri onake no arakura kiria ndirari uria ndirarira tiguo ndi umuthi last year batuan kiria kiangenagia tikio kirangenio umuthi koguo communication it is inevitable nigetha mwote gukenerera undu uyu communication no muhaka no riu twanyihirie thimu citu cikoragwo cie wira mwana mwako in-laws na wathi muno kanitha tutiaragia communication ri ti urata ucio ni ndi kuria tuhira ni wa andu mathianga ni kunogania kana manoganagia niki of course you know kindu kile gituma taru kwa muhiano ri hindi iria ngari yaku yari njeru ri ona ngiariririo tukuno ima kurora tondu wendo uria wari nayo kuriwo ri wari wingi muno ona kumitwara service on time service on time maita maingi thimu yaku ri riria yari njeru ri ndeikaraga muno ta mihutitie but now no ikara na matha thaici ona ni ngwethaga thiku ta igiri ta ndirakunyita just because the phone is not new ogo ne kwene atiriri relationship ino ingia guikara ikiripackage then we are going to lose this relationship na nigetha repackage ri nie ni ndirakura na tuge ruthi twi couple no urakura akone wira ni ki mionere ya maundu ingiaga gukwira uria nie ndirakura ri ukumenya ate na wendo ri muraika nawe ungiaga kunjira uria urakura na maonere taru miaka iria winayo ri ndigwiciria miaka 10 mihituku kana tuge wahikanirie miaka kaigana ndikaye guthukia kihiko riri inana made ni gugakinya 8 years miaka 10
mbere yo ri no ko wakenagio ni nyondo wakenagio ni thutha wakenagio mafurumbanya yani tumaundu tu tupeti ni twa gukenagia thaa ici nduri the same person. I'm not the same person. Hena mionere ya maundu na no korwo na intimacy hariwe ni cenjeti ti no korwo ni cenjeti ona nie ona kiria ndira kiranganagia 3 years ago tikio the same. So ya communicate to partner wakwa ri kiria ndirona giki nake akorwo ena emotional intelligence emotional intimacy ati no hote guthoma nyone ona karo atanjirite uguo hena kaundu no mundu wendete ni ona no age gukwira no muone haraihu no menye ni murakaru kana ni mukenu kana ki no rithi tutirenda ku explore koguo communication nginya maitho tutiroranaga maitho ni we couples mataroranaga maitho ni kuri couples matarora maitho na ngi matingiruta nguo mbere ya ati thitima cioni ati tondu ni araigua ti muthaka kana arero ni mutumia muthuri wake ni macio ni matamanaku kindu ta kindu so communication ni tutirauga kwaria tu ni turauga nginya non verbal communication ni muroranaga ni mukinya handu mukarona actually wiragwo every once in a while couple iria cirastaga muno ni citikaga time mutiraria no maitho tu mwarorana 1 minute ni muthi no muthie bafu mwi hamwe muthie bafu mwi hamwe kumuthe uyu ngindina ugajiria tisiko ena kapuiro were tuguria atiriri ni ro akumutha mundu waku ndino mukumuthe wego mwi bafu mwi nyeri mukiaragia mukikaga wikwega kana wikuru mukera na atiriri reke tombe tuige mathira mukera mundu wakwa twi ha tuturanie ni mugongo uyu waku wirigite gukumuthori reke gukumuthe ngwite twanjira uri ti waku asa ti daisi akwa nige kurugite so those small petty things ria mwiso akitu koguo amwe wa muhutie na gukuthanire ni wiriga kumunyita uguo na thutha we thutha wake uguo ri spank uguo mwire wone kaire tukauga riko na ni mutumia mugima agikwira tiga wana ugikaigwa mutumia agikwira tiga wana rendo thi na mbere no guareka riu igo kama wi wana muingi muno kenio ni wana ucio so continue asa ya mutumia ni no ti kondo guothe no maita maingi niguo yes ti kondo guothe tukoragwo tukiuga yes and tiatirira okay maita maingi turagwo ni Dr. Nyathi atiriri na ni tutinda tukiario muno ndagitari na tuthomithitie maundu maingi muno ati ona hindi ria mburi iroka kunungira kana muthuri areka atiri the more ureregithia the more urutaga estrogen nyingi the more urutaga ku na ndumuru ndamenya akiregithia by the way na tigwitwo twituaga mundu ndamenya ona ni mugima oguo no ndiregithagia takavajo ide orite kigwa giothe so hindi ureko so it is a natural instinct ciramba kwiregithia so hindi akwira tiga wana hindi urikwo njare ndo muthakie makiria arenda muthakie umucogothe rimwe guthukira nyondo icio cio simumunye wega gently na gitio na ucio ngicoke ure no thie utiga wa mwikani uguo na ume uthi wira ora cie gutinda muthenya ucio wothe gutinda etereire hwaini uriuka so ni amenya ni watiga wa muhaririria no ndukamuhaririria coke ningi ukio mutigani uguo what are we saying tutige ugima muingi actually that is the point tutige ugima muingi thiini wa kihiko to twakinyire tukiuga ni ndi muthuri ni ndi mutumia ndingiruta wana ni ndi muhonoku ni ndehagirwa thuri na atumia thuri ni mokaga kundehera atumia aria mahonokire gukumakira au kakanjira karo tariri uyu to niwe wahonokire kungira oda mwirondo na ni ndienda kuma nja wake iko no ni ahonokire muno urenda muthuri ucio athie ku by the way ri mutumia we utarenda kuogwo nyondo ri urenda mutumia ucio muthuri ucio akongeu ngukwira uria ngugia kwiraga kihiko giaku gikugwa na ngai aturi ari ongai na no tukamugoca tu honoka biu we take your time appreciate every time yes na guturika tu appreciate your we yende enda mundu waku be considerate twakinya haria hari uru ni twakinya hari no haria mundu waku no amuhutia ni akena ni arora he mutumia ndiroritie atiriri mukite makeup araja muri atiriri ni utwikaga wet anjira ndiui how ndamuria what do you mean do muthuri ni waramuria ni atwikaga no ndangimenya ndamuria how we okegiro ndikumenya kana we wet kana nduri wet ni ndiroraga
mati kurora he uri ubatie kuigua mwiri akirigwo ubatie gukwira so mutumia wiyende wimenye mwiri waku umenye uguo nigetha korwo ndu ratuika weti na muthuri ni aroka kuingira umwire asa dadi bibi wakwa ambe utige hanini umukisi muthake nginya utuike weti tondu niki ni kuiguithania ruo so ni twakinya haria ni wamuhaririria ni atuika weti nawe wiridi wakinya kuingira ri communication no ikinyaga hau maitho uwa ngimorona no kwina mundu tangira mundu wake na ne ndumaine kogo ndongimwira afu arako kwina aria mataragia marafuranire murie mundu wakwa araigua atia ukinyitie ha njika ikuruke nawe mwire uguo na korwo ndungiota kumwira nikio tumbeirwo kiuno giki nigetha ugagitwara uria urahota harenda kuigwira actually mutumia wewe wina power nyingi muno we ni wewe power nyingi muno ya haha na wewe githii iguru thea ugo gerende kaga nikio andu magwetaga ritwa kuiniria kuiniria ni kuga ati ni gubanga hindire ta hindire ya muinirio ni gubanga urabanga wira uri guikara fundi ndangioka gwakambiriria gwaka nyumba ngonyoku nawe ugage ni sawa ambiriria withikiririe no theke kiuno giaku kana pelvic area yaku ikorwo ni wera tangatha waigwa ni agithire uria gutari tondu no amenya thina wa kwaga communication ri twiciragia muiko ni wa gukima irio ni wa ku moda irio muiko ndo modaga irio muiko ni kuiguithania uiguithanagio gathi uguo so athuri ingi mokaga kumodo handu ha mekio so wana wa modo uguo ni nyungu ukuraga na kiwaru kimwe ni gikwaga gukua instead ni guthiururukia nikio turahuthira kiga giki gwika atia uthiururukio uguo tondu ithui ni ithui nyungu ithui ni nyungu ya riumba sake guoni hiu thondeka nyungu ndenda kugarurania riu eni we nyungu no niguo muiko nduthiaga uu wina waganu tigo guthomithia wati guthia atia aya githii thiaga uu koguo niki kiraigua wega gatagati ka muiko na nyungu ona nyungu irakiigua wega ini na nikio nyungu inyitagirirwo wega uguo na maguru nigetha ihote kuigua ndikae hota kwiriganirwo tondu nyungu na niyo igua wega gukira muiko okiciere ni cigua no nyungu ni wera hutio ni wereka atia so nyungu ingiaga gwika ati na ngirora nyungu itu ya gwikuyo ndiri ndinikiro ndiri dina so ngimiga uguo ni gwika no ikio yagirwo ni gwika uguo uguo niguo ngai atumbite haha mutumia riwe wathie wakoma ukomago arikia humbira riu ri abatie gwika atia ni nginya ko tondu nduma haha ni gwiciragia oro cio tondu riri ni ndakuona skimu akira maondo makwani ni ndona uma muiko-ini na nyungu-ini no ni wanyita uria ndiraiga na murori ni aranyita uria ndiraiga ndiga atiriri communication ndikoragwo before andu kuonana kimwiri communication ndikoragwo nginya theinie wa undu-ini uyu ndungikorwo wathie we gukima irio uguo asa waigwa irio icio citie actually nyungu itu ri riu nyungu ino mutumia uria mbitwo ahana ta uria kanua gaitu kahana ni kuri mikarara ni kuri tuindo tuhana uguo actually ungihura guys mama wa morio utwikete expert ni akire nyumba uthomithitie maundu mau na icio nicio ciheaga sensitivity muthuri na nicio citeithagia sensitivity ya mutumia koguo ngithio uri ndugucikora but you have taught me horo wigie guthoma mabuku muno yes tigo ikaraga oro uguo takubafu wira guthomio na kwa ni page imwe muthenya kaundu keru so wona wathie uri ndurahutia wasita guys ndurazi koguo ndurani make sensitive nawe nduraigua we sensitive cio beto cia guthwa muthuri so thiururuka na nguderaga mburu muthenya mwe ni ndiciregete ingithondeka gitanda kia andu kuonanaga kimwiri kinyamuoro uguo nogo ni ta kimushuho uguo tagiti kimushuha ati ndathiruka uguo ngoka ngwingirite uguo ngathiuruka guo ni kuri nduka ciendagia icio ndurwaciona na nege guthiurukia kimusuha uko ho hau wega
no ndicionaga movie-inĩ tini njũĩ ndiũ kũrĩa ciuma ũkohwo hau ũkohwo ũkainamania ũguo ũgekwo ũrĩa wothe we ũrenda kana mĩcuha ya andũ erĩ magoka magekana ũguo makaumana magathiĩ ũguo nakangĩhĩtia kĩga kĩa mũndũ ariguo kĩruo ngai kana atumia arĩa maigaga atĩ arũme arĩa kwĩna arũme atĩ maigaga nĩ mahĩtie makoma nao na thutha ũkaingĩrĩte cua na menye hĩndĩ ĩyo ũcio mũndũ arũme acio nĩmakorwo makĩmenya ateharĩirie tiga na mũcuha Ngai nĩ atũhete mũcuha wa bata na he mũndũ ũranjĩrire maithi mwĩroreri ũcio nĩ mwĩroreri witũ anjĩrire ngũe karũgano gaka ngĩtũ yeroreri bandi yeroreri agachira atĩrĩrĩ nĩ atwendete mũno na tũratũragia no njũke ngũthomithia atĩ kuonana kĩmwĩrĩ kwa mũthuri na mũtumia nĩ ta gũthoma mabu gũtirĩ kuma 18th century 20th kuma rĩrĩa thĩ yombirwo na rĩrĩa thĩ gathario gũtirĩ mũndũ mũgĩ ũngĩhota gũcenjia ũrĩa mabu ĩthomagwo mabu ĩtũraga ĩ mabu kana thomete PhD kana ndũrĩ wathi cukuru kana wĩ kĩrimbo kana wĩkĩ mabu ĩtũraga ĩ mabu mũthomi wa mabu nĩwe ũtiganu tondũ kwĩ mũndũ ũngĩoka ainamanie mabu ĩyo egũthiĩ direction ĩrĩa ĩtarĩ yo kwĩ mũndũ ũngĩ mĩthomo ũũ na nĩkĩo andũ a geography twaheagwo mabu tũkorio from here to here how many kilometers anjĩrire ngwĩre ũũ nĩ wĩra wa gũthoma mabu mabu tiyo thĩna nĩ mũthomi wa mabu nĩakĩruta nĩ mũthuri ũranjĩrire ũguo njĩre athuri mũthomi wa mabu nĩwe ũdeterminaga direction ĩrĩa begũthiĩ so athuri matige ũgũta wa kuga matigũthoma mabu ĩthomwo na ndĩrĩ yacenjio ĩtũraga ĩthomagwo ũguo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo na rĩrĩa ĩgakũnjwo gũtirĩ mũndũ ũthomithagio so ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tũragĩrio kwĩra atĩrĩrĩ we ũratĩrorera nĩkĩĩ to take time for nĩkĩĩ tũmenyanĩrĩre kĩkorĩ nĩ kĩndũ gĩgũtũra na rĩrĩa wanjiguithia wega wona nĩwe mũthamaki reke ngwĩre mũthuri mũtumia ũrĩa ũhotete kũigwo na attention affection appreciation submitaga kwĩ mũthuri wake automatically niĩ ndĩrakwĩra na tigwĩtĩya kana kĩ no he mũndũ ngĩingĩra mũrango ũyũ niĩ ũyũ muonaga ngĩrarama thĩ no nyiname na ndĩmũrie mwathi wakwa nĩ woka uga tondũ niwe wĩigĩte hau niwe wĩigĩte we niwe wĩigaga hau so mũthuri tiga gũcoka gũthiĩ kũringa metha ũkĩũragia mugaga niĩ ndĩyo nyũkwa mwĩraga ndĩyo angĩkorwo nĩ ũkinyĩte kũria andũ niĩ ndĩyo nĩ tondũ we ndwĩigĩte we nĩwe ũkwĩiga harĩa na wona wa satisfy mũtumia waku thaingĩ ona ndarabatara sexually tondũ no mena tũraria mũthuri ũrĩa ũngĩ wĩna diabetes na kĩga gĩake gĩtirahota kũrũgama wega kana ũraigua ta kĩga gĩake na gũtirĩ kĩga kĩnini gũtirĩ kĩga kĩnini na mũndũ ndakenaga ti atumia othe makenagio nĩ icio nene tiga gũcoka gũcompare ũrĩa arĩtie ithako mũno akũiga atĩrĩrĩ ũraiga ũrenda kĩga kĩnene tondũ wathi kũhũrwo x-ray na kũu thĩinĩ mankush betha wĩra nĩ wega atumia mũndũ kuga atĩ atĩrĩga mũthuri waku wĩra kanini tondũ ũrenda kũhũrwo x-ray na kũu thĩinĩ ũngĩ ndĩramuonire kameme mwĩnake na wanamu arĩtie ngiuria we pastor mankushi nake ugaga ũrĩa kũrĩ no andũ aingĩ matiendaga kwĩtĩkia ũguo aroiga which is true wenda kĩnene gĩkĩ aiko sensitivity haha igũrũ rĩ ona tiga gũcoka kwĩgerekania wathimire na kĩao nĩgetha uge gĩaku nĩ kĩnini so tiga kwĩgerekania so ti ũhoro wa kĩga so mũthuri ũcio wĩ hau no korwo ũraigua atĩ mũtumia wakwa egũthiĩ na kũu nja nĩ kwaga tu mũhe affection nĩ kĩ ngumitarĩria atĩa nĩ kĩwendo ithuĩ nĩtũbataraga affection thaingĩ ũikarĩte ũguo njĩtaga sweetheart ũhutie ũnyende ona thaingĩ it's not sexual affection nĩ wendo wa ciĩko yes wendo wa ũcio then attention tukiaranĩria nawe mutumia ndete guthikiririo twendete guthikiririo muno tukiaria ugathikiriria ngaigua wega na ngamenyaga ni uthikagiriria appreciation hai handu ndagweta sex how is it affection attention appreciation so we uretiria ati angari uni ndira satisfy ri muthuri wa ni ndire kigaga gitirarugama muno kwa mutumia wakwa ni eguthii mutumia uri uthiaga nja ti uria wagite sex na no korwo kwi ungi kwi muthuri ungi nakio kakanjira karo ndimwikaga muthenya no arathire niki tondu we uthiaga gwika guo kwenje ntari kindu urenja thiini ona
ikago nduri na affection nduri wa muonia affection nduri ki mutumia ucio thiaga nja wa kihiko gucaria affection attention appreciation tutithia gucaria sex so kiria we utaramunegia nikio thia gwetha na kwina ngithiaga geciria mutumia nake taru mutumia menopause ri kwina aria kwi season ikinyaga ukaigua torenda ku estrogen yaje guikuruka testosterone yaje kwambata androgen siguru hendi mutumia igua kwenda rough sex not sex arenda niko arenda ni utumia ucio withini wake unyihanyihite araigua ta mundurume adrenaline iguru so mutumia to ucio korwo ona muthuri mugi angithia muhoreri acio mahoreragio mahoragio takagwatira naki okumwenda tu umucokia kairitu muririkani uria breso waku aiguaga so mutumia ucio we roka kunjira mutumia wakwa kumaingira menopause tuaga nikichwa ngumu ti kwenda estrogen yake rathie thi riu ni mundurume onge mwinake ukumwika atia kumuririkania softness yake ukumuririkania naki kumuhutia kumwariria kumuheka kumwika kaundu uria wikaga kana gaku gakairitu ugo wikaga kana gakairitu that is how you help her soften ndira waigwa mutumia arenda rough sex ti kwenda tibe ukoragwo akienda ni hormones na ni hormones icio tumia cikoragwo cikurukite mutumia uria hormones icio tumia cikoragwo ciguru endaga sweet calm sensual sex ugate sweet calm sensual intimacy ucio ni mutumia wina kindu kina sama kihoreru sensual yani kina mawigwi yes kindu kihoreru kindu kina mawigwi so wewe mutumia uranjindorera ri uiguete hingo ciothe wendaga raf njuraga ningithia ngwe njuraga ndiri wanyu ona na muthuri wa ngui ngoma funda ya unahenda ate mutumia ni mukura na murara kimwiri ni kuruma kwenda waruma rake mutumia most of the time just before their periods mutumia ni igua akiririria kindu kiu rough not kwenda ni tondu hormones icio tumia wake ciethi so angikora we mutumia uratwirorera na o hingo ciothe wendage yo ya guitwo kuhurwo guitwo ngui kuringithanio ruthingo ndirwo ni mwiritu ungi ati mundu mwiraga njuraga ni ndiri wanyu na gutiri handu twetanitio nawe ni njura ora ati ugo niguo arenda so ungikora ugo niguo wendaga either you are psychologically sick na hena mwiritu ajiria atiriri atienda akohwo iria icio riu cietagwo ni ciritwa cietagwo is fetish icio ni ciritwa ona kwa ngimenda gutihio kana hurwo so that's a psychological disorder na number 2 he kindu kana mundu wa kuhatiria he maundu ma ku that rough sex ni tondu ni watwikire very hard na we element ni ya uthuri muno gukira utumia so we menyerere muno nawe muthuri akorwo wendaga icio cia kuhura nginya ugituagira mata Yeriwo ni mundu ungi ati muthuri wake riria arathie gukinyaga tiritiri amuhinguraga kanua akamutwira mata tu ke muthuri hana akiamba maundu maria ndiguagira office yakwa ri andu magira mutumia uri waturia ati muthuri wake atarorite ataroga thurwari ciake gatagati ati ndo kuingirira hau gatagati ga thurwari riu ucio atiriri arathie kuhana tarathie gukinyaga tiritiri amuhingura kanua akamwika what is the craziest thing that you have had kana wana we wana igua tatwire ikona ko comment section twandikire message tuigue ukaigua but people are going through a hard time gokuja ena mundu nginake ni gwitwa itagwo wena aria maitaga ona kwi muthuri nigetha akinyaga tiritiri akaigua guita kana kumuhura iko ona ukiringinya andu marumitwo guku akaigua sama nginya murio nginya kiaga karuma na ngiarikia nginya thiga nginya makamea eni uriri Oi bila kiuga. Akose akorwa kiharu. Ande beba undo baigi. Igoro to akia tuli adogu. Bagus. Padi kania muthenya ucio.
thomete kuiga atiriri ari nguthikire hena mundu wikitaga TikTok atiriri ti ndi wega gwikia muthuri karaitira hindi ya murora kimwiri akiakonegeta ki adirikanie wanengerire thimu nguthome ati karuta thomera ndagitari uguo ndia menya niki ndirathoma ni wega gwikia muthuri karaitira akeja ndegeta ki imagine zero andu bako bakihami those are the crazy sex styles. Yes na we styles nyingi muno na tikuga okay imwe die when imwe wendi tu imwe some of them they are very extreme. It will depend with the couples that choices kuiguithaniria ndugagithi guforce mundu kumunanira na nokorwo ndangiunanika aunikage maguru we mukamba kuiguithania muri eri ti mundu mwathi akageria ici ciothe but ni wega twitikire muno riu ndenda kurora akristo aria ahonoku aria matangitikira kugarurwo na style ingi mwitikire ni gukoragwo na style nyingi cia gukinyaniria gatiritiri na o style ni sama wayo kana murio wayo na o style ni riko ndora tare muthomu wa mohoro asa ndenda kumaria ndi serious tondu riri andu aria maraigwa ni ahonoku muno matingenda gwika doggy style anga ndangenda gwika helicopter anga fly hege ujira ati fly over na ndio ndire kwengu ngenda na ngidigwa ati reverse cowgirl reverse cowgirl icio ciothe ri no njira cia gwikenia ti kuga ati missionary kwina andu athuri manjira ati mutumia wakwa ri ndangitikira ingitiga akomete maguru maikari o na ndagiga he handu atangitagania beyond that tondu ni ungoma agikorwo biu ni wahikire muthuri ucio ma iguanirai na mwikenere maundu-ini maya ti ungoma doggy style atakiri ungoma athuri ingi makiendete doggy style niki ni tondu woria cervix uria kiga giaku giko gikarite na thini wa muthuri ni hari unyamu tawa ndorana uguhana uhana unyamu kwina unyamu thini waku so the animal instincts ni yumagira hindi ria reka doggy style na maita maingi ungirora muthuri angigeria gwika doggy style no kurekia rekagia to ndio unyamu the animal in him is out, the instinct in him hena muthuri ukenaga riria niwe wi iguru hena muthuri wendaga riria ni no mutumia nake wendaga niwe wi iguru muthuri wake aterega ubeke dog style na mutumia wake no kumuthuriria tigia kombucha Kame kwaja mundu ikara ugo be ya bothe no kuiguka no guthuri ati uru ti uru is okay nyua kombucha nigetha ndukarute uranunga uru ti uru he muthenya wa njuritie no kana shoot tetumite kuraihu muno you know that baurma mother you know we are here for you to guthomithia nigetha riri uko na information yes so communication ira pass even after ni mwarikia inyuare ni mwahusuka does it mean communication riu mukaria hindi ria ngingi mukenda asa so ni ngwiciria basic ya undu uyu wothe nguga atiriri foundation na pillars ni communication communication to kanua tu ni maitho taru gurandana uka miario incidentally hena client urokite hena mundu urokite office gwakwa ranjira ati atwiragira ati akenagio ni uria njaragia kanjaragia ati teti ndagithikiriria tu tega thauti kau ni kamuthuthagira mundurume we wi mwaganu tago Sami Ngai arokuona thank you Sami ati akenagio ni uguo ndiraria so kiu ni kindu you know ni kwi ungi nake ukenagio ni uria hana so kindu kiu gigukenagia riro scheme india kiuga ati tajira kana ndari riro scheme tajira kindu kiu gwito he kindu gia gukenetie mundu ucio waku wa muire he kindu gia gukenetie takiri magire you are right and this Valentine you take time to munywe muri inyweri mwirane take time mwirane kuria murutanite kuria mwendanire mugacoka mugatwika business ya nana in-laws na kina mutigagwo muri waya muri weri acio mari eri tu take time to spend time with your loved ones ona korwo muguka haha Golden Palm muikare munywe cai muinuke that is it that is enough that's okay that is enough
so na ogoreta tuindo tatu guthii ugurire mundu kuria R&B tuindo R&B twina ga package kega ka Valentine kinukira riri takari kumira kwa Valentine twina ka package tuguthonekeire ka mutumia nigetha atendere ka muthuri nigetha agie na mahinya ni turi bethine twina deodorant twina njuiri twina maguta ma njuiri conditioner shampoo twina happy vagina oil twina mutu yani turaguthondekeire from head to toe gutiri kindu ngiuka kuguage tukwire deodorant ndinayo tutikwenda ununge uru wina maguta ma kwihaka twina lotion twina body butter twina thabuni twina maguta ma kuruga twina mutu wa kuwa ngima indo icio ciothe twenda cia gutenderia yani tuthondekete muci ucio wega R&B Walker ndungiura kombucha ri ina offer tha ici hindi ya Valentines wona wagura ithatu kongererwo ukongererwo half a liter niki turaheana kombucha niki ndacia besi there tondu ndani yo mundu witio uthuriria mundu ona to githuria ngothi aria mena mathundo maikuruke H pylori cikuruke tondu mundu wina utari uranjirie turarikanire mwaka no akwirora mundu utari no gima mwega wa mwiri ona giko gia kihiko ndagikena ndungikena so kwina offer ya kombucha kwina offer ya simos kwina yani just visit any of our branches just call us na nitugukuteithia namba ya thimu ni 0711 621563 0711 621563 na tha ingi no hore ukore busy kugureke nguhenge 0796 211 068 0796 211 068 kana uthie rurenda-ini Caro Your Health Coach YouTube Instagram TikTok uthie DM uturie namba ya nduka ĩrĩa gukuhiririe namba icio igĩrĩ ndakuhe nĩ cia Thika Town kuria tukoragwo section 9 main office ikoragwo haria section 9 utanakinya Chania Tourist Lounge wona wahure uri umorie nduka ĩrĩa hakuhi na niĩ nĩ ha nĩ tugutuma nduka-inĩ angĩkorwo wi haraihu nĩ turi R&B Logistics tugutuma nduthi ikurehere indo icio ciothe cirugamite we ruraya ri ungiandika message ya WhatsApp namba-inĩ icio kana uthie rurenda-inĩ rwitu www.rnb.co.ke nĩ tukuona tungigushipira nĩ tukoragwo hena mabũrũri mamwe ma shipment kiria ciao cie very complicated but we will always figure out a way ona rimwe nĩ tuteithagia mundu gucaria mundu wi gukwa murehere so ngai akurathime turauga happy Valentines twiyende tucoke tuhote kwenda ucio ngi we get healthy and we stay healthy with Caro Your Health Coach. Yes. John wa phone praise ni araiga andu magure thimu. Yes. Araiga ni thimu ciakwa ciothe ndutaga kwa John wa phone. Then he's very humble mutumia wake Melody. I mean they are good friends. You know thie kugurire mutumia waku ga thimu kero. Wathi kwa phone praise kila kitu kiko sawa. Hindi ndendaga thimu cia kambuni. Do you know as a company no uthie witie thimu 20 cia kambuni uri hage kahora at the same time ni mari ginya lipa na kiria ona thimu ire ndinayo ire S24 Ultra ndari na S23 na noyo wanyendeiria kijeje ite mumitaga go trading so John wa phone please na umugeithie muno ngumugeithie muno na mako namba cia we aikori kwenda gucenjia thimu yaku it is as easy to go Caro rai ari na S23 na enda S24 athire ku akineana thimu yo ya S23 akiongerera kanyamo kanini akinengerwo thimu ingi njeru phone accessories uguo ni kuwa covers nyamu ici cia screen guards ciothe cikwa John wa phone please ta imagine na thimu yaku igithuka hena brand ruhonge rwitagwo phone care thimu yaku igathie karorwo ndagitari thibitari ya thimu kugwa phone please na Valentine no maundu mothe maroetwo na njira njega nigetha gutigirira ati we no wakorwo kigura thimu na njira njega tagira wa phone please makone ifuko rugitagwo Bazaar House first floor na basi cio thimu nicirahetuka hau uguo maririe maguikie mbere ni andu ega good friends thank you very much thank you netwa gucokeria ngatho season ino ya Valentine andu metagwo phone praise mena maraiga ndugetikira guthi kuona mwendo waku ro uguo moko mathini uthie na umugurire gathimu kega kahoretwo na njira njega na ndemendete tondu riri phone place Kenya John ni murata wakwa thimu ciaku ciothe nguraga phone place thimu ciakwa ciothe nguraga phone place they are very convenient wambe giteo tukiumite okuraihu nao tondu nani ni ma customer nani ni andu tu supportanaga taru ino ri ni S24 Ultra ni ndatwarire John S23 gitrade before S23 ndari na S20 uguo aturaga ni trendagira koguo thimu ino ri ndaigua ni anogia thianga mwira njenjaniria kiria arangenirie ni riri ino ya kambuni ati kambuni no cidie ku ati ugathi ukamwira atiri ni John ndenda thimu 20
mwanengera ri ukatarirwo ukarihaga kahora after a certain period of time kambuni yaku ndigukwama ni wira tondu ni ndagitwo ni call center field ndiroire thimu nyingi ni maririri magenagia to makoma adjustite na kwi murimi munini murimi munene ana turi ripa mdogo no thiure hagi oro kahora ungienda ku upgrade te no guiga no thiune na S24 na S25 iri cover Isita accessories icio there ci hau uguo ona thimu ino ingithii thuke ringi ni thukite earpiece mouthpiece na kana ne fatara diagnosis kiu ni githungu wathi gwa phone price na kindu gitagwo phone care Thibitari ya thimu ni gwa phone price na season ino ya Valentine tia gwitikira guikara ro uguo thie mwendo waku mucugurikire no mutware gwa phone price egire kindu na makoro kuria Bazaar House first floor ni ukumakora ku uguo Moi Avenue ni ukumakora nawe ogire kihe phone price ni kila kitu thini wa season ino client wao ni uyu na ndi client wao na ni jo digimo ni motete ko makuta testimony na tukwira phone price marakwira happy Valentine. Thank you.